Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari a thengia ya kũhingĩrĩria borithi macokire kũhinga barabara nene ya Thika na gũcũngĩrĩria mũthianĩrĩro wa ngari, makĩenda makaya mao ma gũtharĩkĩrwo nĩ hiti mahinda kwa mahinda makinyĩre thirikari. Twehererio hiti ici tondũ nĩ itũnyarirĩte mũno, itũnyarirĩte ona waima hau waku nja ũramĩona harĩa na kĩigana mũndũ rĩu ũkarigwo ũkũrora nakũ, ciana citũ cikũrora nakũ. To mũthĩ nĩ njiguire ũtukũ hiti ikĩgamba, ndamenya nĩ hiti ikĩigua u u u u, rĩu tũrairĩaga ndũgũ. Mũtumia ũcio na ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana atharĩkĩirwo nĩ nyamũ icio cia gĩthaka mathaa-inĩ ma rũcinĩ akĩerekera wĩra-inĩ mũgũnda-inĩ wa kahũa. Gĩkuũ gĩake gĩgĩũka thikũ nini thutha wa kamwana ka mĩaka 9 ka ũrĩa warĩ MCA wa wĩteithie gũthikwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na njĩra ta ĩyo. Mũtumia ũcio na hau thĩinĩ andũ a nduthi mageria kũmĩikĩria mahiga rĩ, ĩkoya ĩgatũkora ĩkenda gũtũrĩa ona ithuĩ. Ngwĩciria irĩ group kwa group in territory o tondũ ithiaga kĩbamĩrĩ. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari mamenereirie thirikari nĩ kũmatiganĩria mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na hiti, makĩenda kũmenya nũ gatagatĩ kao na hiti ũracogotha ũrĩa ũngĩ. Ndĩrenda kũmenya kana nĩ hiti ciathuranire ĩ, kana nĩ ithuĩ twathuranire. Hiti ciagũrire ciĩa rĩ, na ciathuranire rĩ, ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. Gũtirĩ ũteithio KWS ĩtũteithĩtie tondũ ta rĩu nĩ mokĩte thikũ 3 kuma kana karĩa kararirwo na harĩa rũriĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ gũka mokaga gũcera gĩthaka ĩ, kana mokaga kũnyita hiti. Rĩu nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo hiti ici matikũhota gũcinyita rĩ, matwĩre ithuĩ tũingĩre gĩthaka, ithuĩ tũciũrage. Tondũ andũ a wĩteithie twĩna marũrũ maingĩ mũno na ruo rũnene mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtuongerere personnels a KWS. Wodi-inĩ cia wĩteithie na Karimoni nĩcio ikoretwo itindĩkĩrĩirio mũno nĩ tharĩkĩra cia hiti. MCA a matũũra maya Mwĩbĩri Ngũgĩ na Godfrey Mũceke makĩrutĩra ene mĩgũnda ya gũkũ watho wa gwĩkinyia mbunge-inĩ ya Kiambu gũtarĩria magathi karĩ kware iria matiganĩirie o ũndũ ũmwe na gũtheria ithaka iria ikoretwo irĩ itumĩro cia hiti. Ithuĩ ta county government no mothe nĩ mũkana tũrarekereria kware ici ciothe cia abandonirwo, no mwaka ciothe cithikwo tondũ tũtingĩtĩkĩra atĩ ciana citũ na atumia magĩthiĩ kũmatha ciana igĩthiĩ thukuru atĩ ciana nĩ kũrĩo irarĩo. Thutha wa gũthaithwo nĩ borithi kwa ihinda iraya, mũingĩ thutha-inĩ nĩ wĩtĩkĩrire mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũtwarwo mocarĩ, makĩhinyĩrĩria mbara ya kũng'ethanĩra na hiti no ĩgũthiĩ na mbere. Gũkũ no nginya kwambe gũkorwo na kambĩ ya KWS, na KWS matigakoragwo wĩra wao no kũhurũka, tũrenda kuona magĩka patrol ya wĩra wao ũrĩa mandĩkĩirwo. Twĩna ruo rũingĩ mũno na kũndũ gũkũ twĩna atongoria tũkĩigua twagĩthurire a mokaga magatũhenia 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 magacoka magathiĩ. Aikari a Nyacaba mahinyĩrĩirie maũndũ nĩ matatũ: gũthika kware iria irigicĩirie ithaka ici, gũtheria ithaka, kana kũroga hiti ici ikue imeherere. Kuma itũũra-inĩ rĩa Nyacaba, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ aheanĩte mũkana wa thirikari gũcũngĩrĩrio kũhũthĩra hinya nĩguo kũrutũrũra aikari arĩa maregeire cianda-inĩ cia ndemu cia Masinga, Kambũrũ, Gĩtarũ gatagatĩ-inĩ ka ndemu ingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, kuona ndemu ici nĩ itanyĩtwo kuna ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ikuũ na hathara. Maya mokĩte rĩrĩ ũkui ũrũgamĩte mwena wa Garsen thutha wa mĩiyũro kũrũgamia ũkui wothe barabara-inĩ ya kuma Garsen gũthiĩ Lamu. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mbatarwa Mwangi aratarĩria, rũhonge rwa kũramata waki wa barabara rwa KENHA nĩ rwambĩrĩirie gwaka werũ barabara iria ithũkangĩtio nĩ mbura, makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Nĩ mĩhang'o ya ũkui ĩrĩa ĩrũgamĩte biũ barabara-inĩ ya kuma Garsen gũthiĩ Lamu kumana na mũiyũro wa maĩ marĩa mathiĩte na mbere gũthũkangia barabara ĩno na ingĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari magatarĩria ihoru rĩao rĩa kũremererwo gũtuma thabarĩ ciao kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie wonjoria na gũkinyanĩrio kwa motungata ma bata. Niko na hofu kwa sababu hii yaweza kusababisha ajali, na kila tukikaa maji yanazidi kupanda, yaweza kusababisha mafuriko makubwa hapa, watoto wakagonjeka. Hapa tumefika hapa, maji imejaa, abiria wa nini, gari haziendi, maskari wametukataza, lakini maji si mingi sana, isipokuwa gari ndogo haiwezi enda, basi inaweza enda. Sasa hapa tumekwama, tunataka usaidizi. We already have lost quite a number of people, as you're aware, 142, which is a big number across the country. We would like not to lose an extra life. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũkui wa mbathi ya Emperor Kassim Mwapojo, ona wonjoria wao wa ũkui no ũhutĩtio na njĩra nene kũrĩa thirikari nene na thirikari cia kaunti ciorotetwo nĩ kwaga gũthondeka mĩtaro mĩkinyanĩru ya gũte maĩ ma gĩko. Sasa hivi lazima niende huko na huko kuna abiria nkatiwa na lazima waweze kwenda huko. Kwa hiyo mimi kwangu imenipa hasara kubwa sana ambayo siwezi kuikadiria, maanake siwezi nitaiziba vipi. Kwa hiyo ombi langu tu ni serikali iweze kuangalia mambo kama haya, tuweze kuona, tuwapangilie mpango. Kazi kubwa, shida kubwa hapa, hii barabara ilijengwa lakini haina drainage, ndio maana unaona shida zote zinapatikana hizi. Hakuna culverts za kupitisha maji, hakuna. Kitui, Tharaka Nithi kwa hali ndogo, lakini kwa hali kubwa kaunti ya Garissa wanaweza athiriwa. Kama wataalamu watatueleza ya kwamba mabwawa haya yameanza kujaa, itawalazimu sisi kuwatoa pale kama serikali kwa nguvu. Maya magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa kũramata mabarabara rwa KENHA nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gwaka werũ barabara na ndaraca iria ithũkangĩtio nĩ mbura ĩno, makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Coast region and northeastern were to be severely affected by the El Nino, and we have experienced that, but our team has always been ready. We have responded in time. We have been able to open up our roads within 24 hours, all the sections that have been affected. We have mostly been affected to the south, that is in Kwale County, roads from Likoni to Lungalunga. Kaunti-inĩ ya Kilifi, Maruti nĩatarĩirie waki wa ndaraca ya mita 100 ũrĩa ũrathiĩ na mbere, kũrĩa ndaraca ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩka nĩ mũingĩ gũkinyĩria mũthia wa mweri tũrĩ wa Dithemba, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria hanene kuona ndaraca ĩrĩa ĩrahũthĩkaga ya Mbogolo nĩ ĩrarĩkirie gũkuo nĩ maĩ. The works are 95% complete. This Saturday, we should be able to cast the last deck, the last concrete deck to that bridge, to the last section. After that, we'll do curing for about 21 days. Mine is to assure the country that we are monitoring this situation using scientific method, using physical inspection methods, using all methods that we can use to make sure that our people are not affected. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte, thirikari nĩ kwambĩrĩria gũtarĩria mũingĩ mawega marĩa maumanĩte na thabarĩ cia nja wa bũrũri cia President William Ruto. Akĩaria thutha wa mahenya ma The Great Chepsaita, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte mbeca iria thirikari ĩrongania kũhĩtũkĩra magoti citiraigana, na koguo no nginyanagia thirikari ĩnyitanĩre na aigithia kuma nja wa bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu, Gachagua no orĩtie maabithaa matũũra-inĩ meheane harĩ kũhukia ndawa cia kũrebia na njohi ngananie, mũno makĩria rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Thabarĩ cia President William Ruto cia mahinda kwa mahinda nja wa bũrũri ikĩonekana gũthiĩ na mbere kũrora kamwe arĩ nĩ hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua no akinyĩrĩirie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera thabarĩ ici. Gachagua rĩu akiuga kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte, thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩonia mũingĩ moguni marĩa maumanĩte na thabarĩ ici. Tukianza Januari, tutaweza kutangazia Wakenya kwa kila safari rais ametembea, manufaa yake ni nini kwa Jamhuri ya Kenya. Na tunaendelea kutembea nje kwa sababu ile kodi ambayo tunaokota haitoshi mahitaji yetu kama taifa. Hĩndĩ ya mahenya ma Chepsait kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marĩa megwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte, Gachagua augĩte thabarĩ cia Ruto ikoretwo ikĩrongoreria kũha aigithia maigithie bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao ta gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Lazima tukae na marafiki zetu nje ya Kenya kusaidiana kutafuta soko ya mazao yetu, kutafuta wekezaji tuwalike hapa Kenya wakuje waweze kufanya kazi hapa, ndio vijana wapate kazi. Pia tuko na maneno ya kwenda kutafuta kazi nje. Gachagua ndanetigithia gũtarĩria makinya marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyũkĩtie harĩ kũhũra njeki arĩmi. Minista wa Thathayati Simon Chelugui akĩranĩra mũbango wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra arĩmi a kahũa nĩ mona baita ĩrĩa yagĩrĩire. Wakulima wengi ambao walikuwa wamesahau kahawa, lakini kwa ile mpango ambao tumeweka, Mimi nina uhakika kwamba hii kahawa itatupatia utajiri na wakulima wetu watafurahi. Tulipata bolea ikiwa zaidi ya shilingi 6,000 ikielekea 7,000, na baada ya rais kuchukua uongozi tukapunguza bolea ni 2500. Tunataka kuambia wakulima take advantage of that fertilizer. Hamwe noguo munini wa president ni ahinyĩrĩirie maabithaa a matũra makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia njohi ngananie na ndawa cia kũrebia rĩrĩ mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie. Sasa nyinyi machifu ya hapa, kwa sababu nyinyi ni watu wetu, hao watu walitupigia kura, tunapenda nyinyi. Mimi sitaki nyinyi muondoke, ningeomba nyinyi tu kwa heshima, tafadhali, tukielekea hii Christmas mtusaidie. Hii bangi inauziwa watoto wetu, mumalize hao watu, washitakiwe, wawache kutuharibia watoto. Atongoria arĩa angĩ mauma hamwe na Gachagua nĩ minista wa mathako Ababu Namwamba, gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gatagatĩ kangĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo. Nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. The year is 2023, the day. Kiumia 3 Dithemba kũrĩa Gachie Primary School, Kameme Kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na Thomas Moinami. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga. Tũrakũrehera Gospel Explosion 2023 ĩkarurumio nĩ Mũigai wa Njoroge, Ben Githae, Lois Kim, Shiro wa GP, Sami Irongo, Special Appearance Waithaka wa Jane, Samido, Joyce Omama na Gege. Presiding Archbishop nĩ Jerry Kibarabara, MCs nĩ Karago wa Muraya na Sir J.